Kĩgomano gĩa kũngania mawoni ma njĩra cia kwarahũra sekta itiganĩte kaunti-inĩ ya Embu nĩguo mweke ũrĩa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza matharĩte gũtarĩria atĩ bũrũri wa Gema ũgakorwo na igai rĩrĩa rĩnene mũno makĩria mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto gĩkahotana wona aikia kura meyumĩria kwa ũingĩ. Mimi napendekeza tufanye application for 50% of this government. But applying is one thing. Kuleta shares is another. Na shares yetu si ni kura. Hii ni sure bet, amambara sure bet. We'll go beyond 95% ya kura cia Embu. Ni mwe ambassador umwe. Kitiguo. Ni mwe ambassadors. Na lazima tukuje huko mashinani ndio tuhakikishe kwamba everybody wanaoleo wakorwa thibitari tuithomugire tukathaitha ndagitari aokekerie Mheshimiwa William Samoei Ruto kura yake tariki 9. Nitwetekani uguo ndo Embu. So as you form the next government, when you come to Mount Kenya, tafadhali angalia Embu County as Embu County. Athathauria maundu moteti makoretwo magitũgĩria tigiti wa Raila Odinga na Martha Karua makiuga atĩ nĩ wandu mehothete kũhũranĩra bũrũri makĩria harĩ kũrehe ũteti wa ciama nyingĩ, no mũnini wa president na batuni yake makinyũrũria rĩciria rĩu manyitĩrĩire atĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ ndereti ũrĩa mũkenya gũteithĩrĩrio gũkinyanĩria iroto ciake cia mĩaramano nĩyo ya bata makĩria. Kwa hii siasa ya wandugu zetu, unajua fulani anajulikana alikuwa second liberation, sijui alikuwa third liberation, sijui Mandela moment, sijui nini. Sisi tunawaambia my friends, hata kama huyu mama mboga haja participate kwa ile sijui struggle ya second ama third ama fifth, huyu mama mboga ni Mkenya na sasa imefika moment ya mama mboga, mtu ya boda boda, mwananchi wa kawaida. Munini wa president no erite mbuto ya Kenya Kwanza makiria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ĩtĩkĩre kwĩhanda na Rigathi wa Gachagua ũrĩa amũrĩte atuĩke mũtirithia wake na mũtongoria wa batuni ya Kenya Kwanza gĩtarũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga wa kura makĩria ma milioni 6 igũrũ rĩa ũrĩa ũrarĩ mũng'ethanĩri wake Professor Kindiki Kithure ũrĩa umĩte mwena ũyũ wa irathĩro rĩa Kĩrĩnyaga. Huyu mungwana anatosha ama atoshi? Anaelewa ama haelewi? Si ndio? Si anaelewa mambo ile tunataka ya uchumi. Mamwe ma maũndũ marĩa matemanĩtio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ njĩra cia kwagĩrithia ũrĩmi, gũteithĩrĩria onjoria nini na andũ ethĩ kwambĩrĩria na kwandandũra biacara ciao, ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria iria nĩ hamwe na waki wa barabara na wenji wa ndemu cia maĩ ma ũrĩmi gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Sio kupenda kwetu kunafanya tukae kwa barabara, ni ile mashida tuko nayo tunakuja kutafutia watoto, lakini unakuta watu kama Kenha wanakuja kwa barabara wanatufukuza huko. Sometimes hatuna nini, hatujaambiwa kwa muda. Sasa hizo vitu zinadestroyiwa zote, unakuta mama mboga hana kitu. Kwa hivyo kazi ni ka. Ukikutana mimi na suti zitasema niko na dingiri. Wapi? Lakini kusema una masomo si kusema ukipatiwa nguvu utafanya kazi. Mĩeri ĩrĩ na thikũ 20 iria citigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene, arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maroiga atĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa aikia kura nĩ kĩeyumĩria gĩthurano-inĩ kĩnene na mũno makĩria kĩehanda thutha wa William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.